Ngatho nyingĩ ithe witũ atũhe kanya ga gũthiĩ na mbere kũrung'a ũũ nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Thayũ thayũ itungati ngacũnga mũhera nĩ ũtarani mwega na gũtũhingũra meciria tũmenye maingĩ megiĩ maithe maitũ nĩguo tũrũmĩrĩre tũkagaĩra njiarwa citũ. Thathaũra Koiga Gatune nĩ mwamũkanĩro, ngatho nyingĩ na kĩrĩra kĩgĩe rũgwata. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ magongona marĩa marutagĩrwo mwana. Ta rĩu aciarwo nĩ arutagĩrwo mbũri ĩrĩa twĩtaga ya ngoi, agatũngwo na mũnyaka ũcio nĩ aciari ake, agatũngwo nĩ ithe, na gũgakorwo kwĩna kaihũri kana kameni gagekĩrwo thakame ĩrĩa ya ndũrũme ĩrĩa, nyina agaikia kara akahutithia mwana rũrĩmĩ, na rĩu ona ahutithia nako Koiga karĩa tondũ gatirĩ karuta wĩra ũngĩ onako nĩ kerũ take. Wona Koiga kau wona gatua gũtuĩka atĩ nĩ karĩkia wĩra ũcio gakoragwo kanyuĩte na gothe gagakorwo nĩ gatune. Kumanagia na hau gatithambagio nĩ kũigwo kaigagwo na magongona mothe megiĩ mwana ũcio matũraga marutagwo na Koiga kau. Rĩu rĩ, magongona maingĩ mũno ma mwana ũcio hĩndĩ ciothe Koiga kau nĩ karĩhũthĩkaga, na kuoguo kũringana na mũtaratara wa Mũgĩkũyũ, igongona o rĩothe rĩgiĩ mwana wa mũtumia kana rĩgiĩ mwana wĩ gĩthaku kĩa nyũmba ya mũtumia mũna, ciana icio ciake ciothe no mũhaka ikorwo ciĩho. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩa mwana o wothe rĩrarutwo, no nginyagia mwana o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũcio akorwo arĩ ho, na kuoguo nĩgetha amũkĩrie maciarithanio nĩ igongona rĩu na mwana ũcio wao. Na kuoguo Gĩkũyũ gĩgakiuga atĩa? Gĩkoiga atĩ Koiga kau gatune ka igongona rĩa mwana wa nyũmba ya nyina ũcio no mũhaka kamũkanĩrio nĩ ciana icio ingĩ ciothe. Kuoguo wona Koiga karĩa gatune ũkamenya nĩ igongona rĩa kwamũkanĩrio nĩ ciana icio ciothe. Ũguo Koiga gatune nĩ mwamũkanĩro, nĩ kuuga atĩ wona kwagĩa igongona inyuothe andũ a nyũmba ĩyo mũkanyitanĩra. Ũguo nĩ kuuga naguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩaria ũhoro wa Koiga gatune tugaga atĩ wona kwagĩa maũndũ marĩa mothe magĩa megiĩ nyũmba yanyu ũkanyitanĩra, tondũ mau nĩ makwĩgiĩ na ndũngĩhota kũmeherera, tondũ maũndũ mau megiĩ nyũmba yanyu maringaine na Koiga karĩa gatarĩ ũndũ ũngĩokire mũndũ atuĩke atĩ nĩ ekweherera, tondũ nĩ igongona rĩa nyũmba ya nyina. Na rĩo tondũ ĩno nĩ bata wa nyũmba yanyu, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũthengerera, kau nĩ Koiga gatune na no nginya mwamũkanĩrie, ũguo mũnyitanĩre. Na kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda kũgweta kanini haha ũguo kegiĩ Moshani ũyũ, augĩte atĩ nĩ ngatho nyingĩ na kĩrĩra kĩgĩe rũgwata. Rũgwata nĩ kuuga atĩa? Rũgwata nĩ kuuga kĩaingĩra thĩinĩ witũ gĩtikae kuma. Na mũririkane kĩrĩra Gĩkũyũ kiugaga gĩtithokagwo, gũthoka nĩ kũheana burĩ. Niĩ ndĩreciria hĩndĩ ĩrĩa mwarora kĩrĩra gĩkĩ thĩinĩ wa YouTube na mwakarora thĩinĩ wa Facebook nĩ mũhũthagĩra data. No rĩu tondũ kĩrĩra kĩragwo gĩtithokagwo, ũguo nĩ kuonania gĩtithiaga burĩ rĩ, mũndũ ndangĩhota kũndĩha. No nĩ harĩ ũndũ angĩhota gũkorwo agĩka, na ti kwĩyarĩrĩria ndĩreyarĩrĩria, ndĩmũhete kĩrĩra thikũ nyingĩ na ndirĩ ndoiga ũguo. No mũhote kũingĩra thĩinĩ wa channel ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ, nĩ tũhotete kũhinga kũrĩa kũngĩ guothe kũrageraga arĩa mendaga mĩkamo ikare kwao. Na wona waingĩra thĩinĩ wa page ĩyo ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ ũmĩ-subscribe, wona wamĩ-subscribe rĩu nĩ kĩrĩra kĩu nĩ gĩkũgĩa rũgwata, ũguo nĩ gĩkwĩnyitĩrĩra, tondũ ona ithuĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na njĩra njagĩrĩru ya kũhota gũkinyũkia ũrĩa tũkwaria ũhoro waguo. Koguo ihoya rĩrĩa ingĩhoya, na nĩ ngũigua ndũrathoka kĩrĩra gĩkĩ, no gwĩtĩkĩra gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Mwatũ, na wĩra ũcio ũngĩ etĩkĩre gũ-subscribe, na wona mwarĩkia gwĩka ũguo na ithuĩ nĩ tũgũkena. Ũguo kĩrĩra wona kĩagĩa rũgwata, ũguo nĩ kuuga nĩ kĩrenyitĩrĩra, kĩaharũka tombo-inĩ witũ gĩtiraharũka gũtũ gũkũ gĩkoimĩra gũkũ ũngĩ, nĩ kĩraingĩra thĩinĩ witũ. Kũu nĩkuo kuuga kĩrĩra nĩ kĩgĩe na rũgwata. Thayũ thayũ mũtonyi, ngatho nyingĩ nĩ wĩrutĩri, tarĩria mũri wa itimũ. Nĩ kũrĩ mĩri maita merĩ thĩinĩ wa mĩtĩ. Mũri wa mbere nĩ ũrĩa twĩtaga wa mũtambĩro kana wa mĩri ya mĩtambĩro, ũguo nĩ mĩri ĩrĩa ĩtambũrũkaga ũguo mĩena yothe. Na nĩ kũrĩ mũri ũngĩ ũikũrũkaga ũrorete na thĩ, ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ taproot. Mũri ũcio ũikũrũkaga na thĩ
ucio niguo witagwo na Gikuyu ni muri wa itimu. Na kuga ni muri wa itimu ni kuga muri ucio niguo giragira muti ucio mai, na muti wothe wi muri wa itimu ndungihota kuukura raithi, tondu ugigatema miri ya wa itimu ri utambite kuona mitambiro ri ni undu murito muno. Naguo miri iyo ya mitambiro niyo itagwo na Gikuyu na ruthiomi rungi mitwari. Kwoguo muri ucio noguo witagwo mutwari, na nikio uigua nginya munyugi witagwo Kamaro akiuga ati Mwai wa muiri uri kiriti ndangikinyira muri wa itimu atambite kurenga mitwari. Uguo ni kuga utambite kurenga eno ndungihota gukinyira muri uria wi haria, to ni mugitire ni miri eno wengi haha. Na onongorwo miri eno ti ya muti uyu igakorwo ni ya miti eno wengi, kwoguo mitwari no nginya wambe umirenge. Ngwiciria ndari uhoro wa muri wa itimu na njoke njuge thiini wa maundu-ini no tuge ta riu kwa muhiano, tondu muri ucio wa itimu tuona niguo hinya wa muti ucio ri, no twarie uhoro wa muri wa itimu wa mundu kana muri wa itimu wa muturire. Tukoiga ati ta riu kwa hindi tukwaria uhoro wa kirira giki unduire wa maithe maitu, muri wa itimu wa unduire uyu ni kirira. Uguo nginya mundu uria we ni mugo, mundu uria we ni muriithi, mundu uria we ni muturi, mundu uria we ni muraguri, angikorwo atari na kirira, uguo ni kuga kirira kiu gitire na muri wa itimu. Kwoguo muri wa itimu ni kuga kindu kiria kinyitiriire. Uguo unduire o witu muri wa itimu uria unginyitirira ruriri ona ti kiama ona ti ugo ni kirira, tondu wona warikia kuhe andu kirira no muhaka uhingure matombo mao na mundu we mwenyewe akahuana ta amera magego. Na kwoguo tondu mundu wi maitho nderagwo aroreri, mundu wi kanua nderagwo arieri, wona twakiruthiriria uguo ni tukuona ti theru ni twagia na muri wa itimu na maundu mothe makagirira. Ngwiciria ndahota kwaria uhoro wa muri wa itimu na ndakiaria uhoro wa miri iyo wengi. Thayo mutonyi, ngakena ni kuigua kirira, ngakena ni kuigua ngakena ni kuigua kiria nduire nyoteire unduire witu, na ni ngatho ni tondu onake no aigua aturite anyoteire kuigua kirira giki. Thayo mutonyi, thayo mutonyi witu, nguro noyo ngurario Murungu arogutongoragia na gukurangira hinda ciothe mbere thutha mwena na mwena. Muria wa kiuria giki arenda kumenya kana nguro noyo ngurario. Indo icio ni igiri ngurani, na uria twagire gukorwo tukimenya ni atiriri ati hinda tukwaria uhoro wa nguro turaria uhoro wa igongona rirongoreirio Ngai, rirutagwo na thenge ya kirige na rikarutwo na thenge ya kihato kwa mwanake, na rirutagwo na githuri, na wona riarutwo na githuri kirumanagio nigetha andu acio mature mageithanagia wanyua mongo, tondu manyuanire ruhia rumwe. No wona twakinya ni ngurario ikoragwo ikirongoreria igongona ria guita thakame kuma gwi kiugo kuguraria. Nguro yumanite he kiugo gukura, na gukura ni kungethera Ngai, kuhoya Ngai, guthaitha Ngai, gucokeria Ngai ngatho. Kwoguo icio ni ciugo igiri iri ngurani muno, no tungiruthiriria matuko-ini maya kiria twitaga ngurario tikio gietagwo ni maithe maitu ngurario, tondu ngurario yakoragwo iri igongona riria rirutagwo ria mburi ya mbere ya guitwo thakame, tondu rikoragwo riria kugurariria mburi. Kwoguo ni kuri ndia ya muhiriga hindi iria mburi ngoima cia muhiriga iguthinjwo, na ni kuri na igongona riria twitaga ria nguro, na kwoguo thiini wigie maundu macio me meri magakorwo mari na ngurani nene muno. Na no ndigithiete thiini wa YouTube na thiini wa Facebook ngiaragia uhoro wa magongona macio me meri, na kwoguo ndigwiciria mundu no arigwo ni ndeto iyo. Gatitu ka muimuoneire noko kengu, ruru ni ruthiomi ruhithe, no ni wega tondu ni uga wa Gikuyu. Muimuoneire ni mundu uria utari kiene, mundu utangienda kuhutania na andu aria angi, na tondu gutire mundu ungienda kumuhutia ugatuika we nowe wina kiria kingiguna andu, na tondu ni mundu utari ngoro njega, ti mundu muma andu,
agakirwo ati mundu uria utangiteithia ruriri niwe ungikorwo na kiria kingikorwo ruriri rukibatara. Kwa muhiano mundu angikorwo niwe wina kirira no ni mukari, no tuge ati gatito kau ka muimwo ni ire niko kengu, tondu we niwe wina kiria ruriri rungibatara no ndangiheana. Ndukae guthie kuraya, tuingire thiini wa ikereka ria gatano na tuthie na mbere guthathaura maundu maigana ona.